Hĩndĩ ithurano ciananĩrĩrwo gũtabanio mathukuru-inĩ ma university gũkũ bũrũri-inĩ, ũteti na nditimũrano nene nĩciumĩragia hĩndĩ ya kambeini, ahũranĩri iturwa itiganĩte makĩiga keheri mamirioni ma mbeca iria mahũthagĩra hĩndĩ ya kambeini ici. Ndeto ĩno nĩĩtigaga andũ aingĩ makĩũria ciũria cia nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria arutwo ya kũhũthĩra mbeca ici ciothe kũhũranĩra iturwa ici, ũndũ ũrĩa Geoffrey Musiria ũrĩa wanakorwo arĩ mũtongoria university ya Nairobi augĩte ũcũngagĩrĩrio nĩ moguni marĩa maumanaga na iturwa ici. Kila mtu anataka kuwa kiongozi, so you have to fight for it. Na pia ukiwa kiongozi na kupatia network nĩ umenyekanaga wĩna ofisi nĩ ũrarĩhwo na tondũ tigana na mũndũ ara benefit natuo, and at the same time nĩ kũhota gũtetera arutwo. Musiria ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Pumwani augĩte ũgĩ wa mwathanĩre ũrĩa amũkĩrire hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũtongoria university-inĩ ĩno nĩguo amũhotithirie kwamũkĩra gĩturwa gĩkĩ. Kwando ile employees na pia crowd ya wale clients ambao wanakuja pale maybe hawajakuwa just satisfied na ile service wamepata, it needs you to have the PR, na hiyo PR nilitoa sono. Kũringana na Paul Karanja ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ no rũgamĩrĩire kĩama kĩa arutwo ma university gũkũ bũrũri-inĩ KUSO, augĩte ũteti wa university nĩ mũhotithĩtie kwĩyaka mũtũrĩre-inĩ ũndũ ũmwe na gũthondeka ndũgũ na atongoria na ahũri biacara mega gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndĩrona hena some steps kũrĩa tũngĩhota kũmake, to tarĩu ũmũthĩ ũngĩenda kwaria na Jagu MP wa Starehe no thimũ ngũmũhũrĩra nĩ akuoya thimũ yakwa. Tarĩu ũguo tũngĩnyitana twĩ president igana ona tũgĩtwenda gũthiĩ State House tũkone mũnene na ngĩrega no tũgũthiĩ na tũmuone. Na kuona arutwo makoragwo makĩramata mamirioni ma mbeca rungu rwa ciama ici, Karanja augĩte gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria icũngagĩrĩria arutwo ya kũhũranĩra iturwa ici, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Walter Oguda ũrĩa wanakorwo arĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa arutwo university ya Nairobi SONU. Nĩtũrĩhagwo tũtinda gũtongoria na kĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ wonaga ofici. Ũndũ wa gatatũ nĩ wonaga chance ya kũhota nginya kwarĩria andũ mũingĩ. Nikiwa kiongozi wa SONU, kwanza nilikuwa nimepewa nyumba bure. Kwa hivyo hiyo wakati wote nilikuwa University of Nairobi nilikuwa silipi rent, vile kulipa rent ni ngumu. Kwanza tulikuwa tunapewa nyumba mzuri. Atongoria megatu gũkũ bũrũri-inĩ ta Senator wa Siaya James Orengo, mũrũnaĩ wa Nairobi Johnson Sakaja, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria, hamwe na mũrũnaĩ wa Embakasi ya gatagatĩ Babu Owino, manakorwo kwa ihinda rĩmwe magĩtungata ta atongoria arutwo university nĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie arutwo aingĩ kũhũranĩra iturwa ici na njĩra nene nĩguo mũthenya wa mĩthenya makĩona harĩa atongoria marĩ. Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe na ikinya rĩrĩ rĩa atongoria aingĩ mathukuru-inĩ ma university maratacũkia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũthenya ũmwe nĩ magĩkora maiyũkĩte iturwa nene gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.